O ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigire, gĩikaro kĩmwe kĩrĩ nda na nĩkĩo ithuĩ Choma Zone Ruiru tũmũharĩrĩirie mũgithi waku kata na coka. Nĩ ũrĩ waheo. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio nĩ Samido HSC rĩrĩa rĩgakorwo tarĩki 27 mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ gũgakorwo na aini ngũthi ngũthi ta Jose Gatutura, Waithaka wa Jeni, Kũrũga wa Wanjikũ, Tony Young, Joyce wa Mama, 90K Kamso, Salim Young, Dr. Eddie Gathenge, Ngaruiya Junior, MC Gĩtoero. Tũcoke tũtukanĩrio nyĩmbo nĩ DJ Dibul. This is DJ D-Bull. Na tondũ ũrugarĩ umaga na nda, ũka ũkenerere choma itũ. Kanywaji nako nĩ kwa ũingĩ. Na we ũkire na ngari o ta ũrĩa ũrona, parking nĩ nene na ũgitĩri nĩ tosha. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Gĩkũyũ-inĩ itirĩ thathi.